ningwendete mwathani wakwa, ndakuhoya undurie na wendo waku, tondu niwe wetikirire gukua, niguo ndagutulira nie ngona muoyo. Yesu atwirite ati we niwe ihiga ria koine riria riarehirwo. Yesu wito aturutire, neitwe chumbe wathi wina muchamo, naguo chumbe ungiaga muchamo, no guteagwo ukarario ni andu, na nie ngukuria ati wina muchamo, ni guteo waga muchamo. Yesu akirutana, niguo theri wathi utangihithika, naguo tawa warikia gwakio, nikuigwo uigagwo iguru therere andu, nawe tawa waku uigite ku, nikuhoro kuora waga maguta. Nake Ngai nĩ mwĩhokeku, atwĩtaga arĩ we tũmenyane nake, aroiga ũkani kũrĩ niĩ, arĩa mwĩna mĩrigo ĩkamũritũhĩra. Yesu atwĩrĩte atĩ nĩgũtũhurũkia, mĩrigo ya meria wona twerira. Nawe mundu wa Ngai wĩcũranie, ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa tũraga naguo, tondu Ngai witũ akirie gũka, gũcirithia andũ othe mũthenya wa ithirĩro. Na niĩ ngũkũria atĩ nĩũmwetereire, kana wĩ wa gũtuĩrwo